Gũkũ nĩ kwa Kikuyu Podcast. Dolly Patron nĩ aheanĩte story nditũ maũndũ marĩa agereire kuma hingo ĩrĩa agĩire na igweta na mwana wake gũka akahurũka na thutha ũyũ maũndũ marĩa agereire. Ũndũ wa mbere nĩ pole sana Dolly Patron. Dolly Patron nĩ agĩire igweta na hingo ĩrĩa akinya harĩa igũrũ na biacara yake yamakĩtwo wega nĩ kũrĩa athiĩte na andũ arĩa acemania nao, mwana wake agĩũka akĩhurũka. Hau nĩho mathĩna mambĩrĩirie. Ira arathira live na auga atĩrĩrĩ, the whole of last year akoretwo in and out of hospital nĩ mwana wake gũkorwo e mũrwaru, na hingo eciragia atĩ mwana wake nĩ ahona, nĩguo mwana wake arokire aretwo. Na rĩu andũ ĩ, tondũ arakoretwo hingo agĩa na igweta ĩ, makambia kuga atĩrĩrĩ atĩ nĩ kũ sacrifice a sacrifice mwana wake, kana mwana wake nĩ kũmũruta amũrutire magongona kana igongona. Arauga atĩrĩrĩ, ona nĩ athire kũhaica ngari mũthenya ũmwe, makanga amuona akĩaga kũmũkua. Makanga akiuga atĩrĩrĩ, ũyũ tũtikũmũkua tondũ ngari ĩno no ĩthiĩ gwe, ĩ tondũ nĩ aneanire mwana wake. Ruo rũnene. Ũndũ ũngĩ akauga ona famĩlĩ yake nĩ ambĩtie kũmũ reject, ĩkiuga ũrĩa na mbia kĩ kĩ maũndũ maingĩ ũhoro wa mwana na gũtirĩ kĩndũ enakĩo. It's so painful na nĩ story ĩna ruo rũingĩ mũno. But Dolly Patron, reke ngwĩre, and people should understand this, andũ nĩ mambe mamenye atĩrĩrĩ, Dolly Patron okire fame-inĩ, na ti fame ĩtũmaga mũndũ akorwo e mũtongu. Aca, ye no gũka okire fame-inĩ, ona ndamenyire ũrĩa okire fame-inĩ, nĩ andũ matũmire akorwo e famous. Andũ nĩo mambĩrĩirie gũshare screenshot kau, mũndũ ũrĩa amũcokeirie ũru, amũcokeirie ũru, na andũ magĩgacĩa mũno, na andũ magĩkarĩrĩria mũno. Koguo nĩ andũ matuire Dolly Parton famous. Ye ona ndoĩ ũrĩa okire into fame, tondũ nĩ andũ mamũtuire famous. Kuma hau ĩ, nĩ ambia gũcemania na andũ aingĩ. Andũ aingĩ nĩ andũ mena igweta. Makĩmwĩra gaca guo kĩ kĩ, maũndũ maingĩ nĩ mathiĩte na mbere haha. Na nĩho ndĩrenda kwĩra andũ atĩrĩrĩ, ũndũ wa mbere, pole sana Dolly Parton nĩ kũ lose your daughter. It's painful. Ũguo andũ marauga atĩ nĩ ũneanĩte mwana waku ĩ, your tears can tell all. Even how you are, it can tell it all that we wewe we clean. Ona story ũrĩa ũheanĩte mwana waku ũrĩa akoretwo e mũrwaru. From your story we can see you are ona gũtirĩ ũndũ ta ũcio, no nĩ harĩ andũ marona atĩ tondũ nĩ wokire na fame, fame yoka ningĩ mwana waku agĩthira, makona nĩ ta mwana waku warutire igongona nĩgetha ũkorwo wĩ fame. But the matter of the fact is, ũngĩenda gũkorwo wĩ famous, mũndũ ambaga kũruta magongona igetha ũke into fame. Na ndĩrenda mũrore Dolly Parton oki atuĩkire fame mwana wake arĩ oho, mwana wake agĩcoka akĩhurũka thutha. So mũndũ arauga atĩ kĩ kĩ hau, aca aca, ona handũ hothe ũrathiĩ ũkĩenda atĩa kana atĩa, wambaga kũruta igongona igetha maũndũ maya meke atĩa moke. No fame ya Dolly Parton yokire mbere wa mwana wake atahurũkĩte. So andũ acio marauga Dolly Parton atĩ nĩ arutĩte mwana wake magongona ĩ, hau aca, ona akĩaria nĩ mũrona mũndũ ũyũ ca. But hena handũ niĩ ndĩrenda kwaria, nĩ ndakĩaria muona niĩ ndogo maĩ mũnũnge, na niĩ ndira point mũndũ specific tondũ Dolly Parton acemanirie na andũ aingĩ. Tafadhali koguo niĩ mũndũ ndakani misquote. Kĩnjuge ũndũ ũmwe na ndĩrarĩria kila mũndũ, ndũgeciragie atĩ nĩ wega mũno hingo ũracemania na atĩ andũ aya mena igweta igweta igweta. Ndũkanakene na ndũgecirie atĩ rĩu wĩ sawa, na ndũkana make mistake ĩyo, tondũ ti andũ othe makoragwo na igweta, ti andũ othe makoragwo na marĩtwa manene. Marĩtwa macio mokĩte through Ngai. Kwĩna arĩa Ngai amahete favor, rĩtwa rĩgoka na ngumo ĩgoka. Kwĩna arĩa Ngai amahete favor. No kwĩna arĩa marĩtwa macio manene, kwĩna arĩa fame ĩyo mũndũ akoragwo nayo, kana marĩtwa macio manene mũndũ akoragwo namo nĩ ma kwĩyethera. Na ndauga nĩ kwĩyethera ĩ, mũndũ mũgĩ ĩ nĩ amenya ũrĩa ndĩrauga. No ũcemanie na mũndũ ta ũcio ũgĩcia maũndũ maku nĩ mekwagĩra ĩ, akamagonyora. Noguo nĩguo gũthiaga. No ũcemanie na mũndũ ũgĩcia maũndũ maku nĩ megũthiĩ wega tondũ ena rĩtwa inene na kĩ na kĩ, maũndũ maku makagonyoka magathiĩ ũru, tondũ ti fame yothe yumaga kwĩ Ngai. Kwĩna arĩa meyethagĩra, na andũ makĩyethera fame ĩyo ĩ, nĩ methaga na maũndũ maingĩ na maũndũ maingĩ. No kwaria ndaria, Dolly Parton, wĩyũmĩrĩrie, wĩyũmĩrĩrie, wĩyũmĩrĩrie mami kana mwana witũ. Andũ nĩ mekwaria, na marĩkia kwaria nĩ magoka makire. We nĩ wĩyũĩ na nĩ ũĩ ngoro yaku, na ngoro ndĩngĩkũhenia. No ũhenie andũ, no ndũngĩhenia. No ũngĩmenya gũtirĩ ũndũ ta ũcio wekire ĩ, then family nĩ ĩkũrejectete, ndĩrakwenda, ti ũhoro. Pambana mwana witũ. Acio matarakuona wĩna bata thaa ici magoka gũgwetha. Andũ acio bamĩrĩ marona ta ũtarĩ na igweta, makambia gũkũkurania na maũndũ ta macio, nĩ magagwetha. Nĩ harĩa fame yaku yokire na maũndũ mangĩ magĩkĩka, ĩtagwo sadifa. Your fame came, ningĩ Ngai akĩoya mwana ĩko ĩ sadifa, na andũ makĩambia kwaria maũndũ mao kana maũndũ maingĩ. Wĩhe hinya, wĩyũmĩrĩrie. Ithe ndwĩyũĩ ngoro yaku, ithe ndwĩ maũndũ marĩa mothe mekĩkĩte. Angĩkorwo nĩma mwana ũcio akuire gĩkuũ natural, Ngai no egũkuonia direction, tondũ nĩ njũĩ ũndũ ũyũ ũaffectĩte nginya biacara yaku. Biacara yaku nĩ yakinyĩte handũ ĩkainũka, tũkambia kuona nĩ ũretio order kuma kũndũ na kũndũ. No rĩu thaa ici nĩ njũĩ order icio ciothe citirĩ ho. Biacara yaku harĩa yarĩ, andũ no gũkuonanĩrĩria marakuonanĩrĩria, ona mburoti kana kũrĩa guothe ũikaraga, handũ hothe no kuonanĩrĩria ũronanĩrĩrio. But God knows the truth. God knows the truth. So wĩhe hinya, Dolly Parton. Maya mothe nĩ ma Ngai nĩ itu na ĩgũka rĩ kũhetũka. It is what it is, ladies and gentlemen. Gũkũ nĩ kwa Q Podcast. Maoni manyu marĩkũ? Inyuĩ mũrona atĩa? Thank you matu-inĩ, amũrathime.